Kamuigi tugithathaura Magathiti Thaisho gwonetha mwagatigarire gika 27 umuthi ni mweri 23 mweri-ini wa kana ni muthenya wa Thursday tukirora maria Magathiti ni rucini rwa umuthi na ngwambirira na kumulika maria mahetwo rito Gathiti ni ithatu ira nacio maria methe-ini wa page 1 Gathiti ya Daily Nation ngano rwa page 1 Gathiti ni roiga most expensive presidency Gathiti ni kuga roiga presidency ya goro muno President William Ruto ni president wa goro na njira itari yonekana bururi wa Kenya kuma hindi iria waheirwo wiathi haha Gathiti ni rarora maundu megi uhuthiri wa kibeca mbeca iria ikoretwo ikihuthirwo ni wabici ya president kana tuge presidency tondu presidency gukoragwo na wabici nyingi rungu rwa presidency koguo mbeca iria ikoretwo ikihuthirwo wathani-ini wa President William Ruto thiini wa wabici cia presidency mbeca ici ni nyingi muno gutire president wanahuthira mbeca gukira President William Ruto na Gathiti ino muno makiria igacoka ikoiga mbeca iria Uhuru Kenyatta ahuthirite na miaka 10 William Ruto acihuthirite na miaka 3 kuhuthira mbeca wega gucihuthira piu iria Uhuru Kenyatta ahuthirite na miaka 10 President William Ruto acihuhite na agacihuthira na kahinda ka miaka 3 negukane gugutaria ndeto torera tariju ne Gathiti ya Daily Nation Gathiti ya The Standard eroiga ege kege shajama oro kege chance kando ne kulikana ya toa na beteka cia chan cietagwo beteka cia chan 2024 no icinde beteka cia cokera guthakwo mwaka muhituku wa 2025 no cigitagwo chan 2024 hede no twari na maundu maya mothe ma kwirorera beteka ici cia muvira wa maguru no kwageire gicajama kege na Gathiti uri ratariria uhoro wa gicajama uria mbeca cia cokire kunengerwo kambuni ya insurance na ici ni mbeca nyingi muno ni makiria ma ciringi milioni 40 kube kambuni ino ya insurance ikirihwo mbeca ici ni kambuni fake ni kambuni gutari ni kambuni ta na marwa magutungata ta kambuni ya insurance beteka ta ici githie na mbere no mwaka uko kwina insurance no ikwi maundu maingi muno magikoro magikika koguo mendekithia makaf ni ati bururi uria urarehe beteka cia chan ukorwo woete maundu maya ukamaigira insurance na Kenya ni yagikite kaundu gaka no nitagutagire insurance tondu mbeca ciarihirwo kambuni fake na kambuni ino yathondeketwo thiku nyinyi mbere ya maundu maya mambereirie koguo giki no gicajama kingi kironeka na ndeto ni rataririo ni Gathiti ya The Standard Gathiti ya People Daily why Ruto wants a new political vehicle for 2027 Gathiti ni gutarira ratariria ati President William Ruto arenda guthondeka ngari njeru ya kumukinyia na kumuhitukia ithurano-ini cia mwaka wa 2027 President William Ruto ndarenda uhoro wa ciama njatukangu arenda gucokaniriria kiama kimwe giake kinene giki ni kiama giake kiria gigwikorwo na uge wothe kiama kiria gigwikorwo ni ahetwo wihokeku wothe akorwo na hinya wothe akorwo ningi ati ndagetio iti ni undu wa ciama iria cingikorwo cinyitanite nake guthondeka muungano koguo ndarenda kaundu gaka ga kunyitwo migwate ni andu angi aria mangikorwo makiuga turenda guka guthondeka muungano nawe uguo arenda kiama kimwe giake kinene kiria maundu mothe megwikorwo magikara uria arenda maundu macio ni marataririo ni Gathiti ya People Daily giambiriria na ndeto torira ataririo ni Gathiti ya The Standard no ririkane we murimi Nice Choice Animal Feeds ici ni irio cia mahiũ cithondekirwo kuda mwana wa Nice Mwea na mena irio cia mahiũ mithemba yothe irio cia igaikorwo cia gikiro kia iguru wahuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds wene gwikorwo kiona umithio na mahiũ maku makorwo mena riri na ugima mwega wa mwiri Gathiti ya The Standard ege kigicajama o wa kingi uyo niguo uhoro wa mathako kana uyo naguo ni uhoro wa mathako maria metagwo ma chan kuratwika ati he ciringi makiria ma milioni 42 ciarihitwo kambuni ya insurance no thina ni ati kambuni ino ya insurance ona igioka kuheo kandarathi ino ni kambuni itari license nderi na maroma gukorwo ikiheana utungata wa insurance uhoro gathuka muno tondu maratathi maku makuri insurance regulator o ndumwe na record cia vegi ciothe ni cionanitie ati kambuni ino yathondeketwo oro ciumia nini tu mbere ya beteka ici cia chan kwambiriria koguo gaka ni kaundu kamenyekete no ni ta kambuni yathondekirwo nigethe coke gutwika ni aikirio mbeca ici ni mundu wa thiini wakorirwo hihi ni na umenyo wa maundu maria megwikorwo magekeka magathondeka kambuni ino na kambuni yathondekwo nigetha icoke aikirio mbeca ici ciothe no kambuni ino kuratwika gutire mundu wa mioi ona giuka kuneo kandarathi ino kambuni ino yandikithitio ciumia nini muno mbere ya beteka cia chan nigetha icoke guikirio mbeca ici turari uhoro wacio na kiuria kiria gikiri haha no wekirire mbeca ici muhuko tondu nima ici ni mbeca ciarigirwo reke nguhe uhoro uyu wega beteka ici cietagwo cia chan cia 2024 no ciacokire guthakwo mwaka wa 2025 ici ni beteka ciekagirwo bururi wa Kenya Uganda na Tanzania no riu kwina ciuria ndito ciegi ukinyaniru wa Kenya wa kurihe beteka ta ici ona kiuria kiria kinene muno kiroka ni giki kai beteka ici ciekirwo guku bururi wa Kenya gutare na cover insurance to uria maendekithia makaf makoragwo matariirie undu uyu riu ni ukoretwo mbere ya kamiti ya kuhurana na ciiko cia gukumio kamiti ya IECC na giki ni kironeka ni gicajama oro kingi gia gucambithia bururi wa Kenya
icanjama nä cingä muno bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũkoretwo tũkiugua maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩgetha mbeca ihingĩtwo na irio tautau, na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩroneka gĩacoretwo nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciacembio na mbeca ciĩkĩrio kambuni gũtarĩ nĩgetha mbeca ici icoke ciĩkĩrwo mĩhuko ya andũ na ithio nacio. Maratathi na marũa kuma rũhonge rwa rũmbũiya wa insurance nĩ rwĩtagwo Insurance Regulatory Authority, na maratathi mothe ma procurement marĩa meho nĩ maronania atĩ kambuni gũtarĩ ya insurance nĩ yarĩhirwo makĩria ma ciringi mirioni 42. Kambuni ĩno tũroiga gũtiarĩ nĩ kambuni hatarĩ, tondũ kwa insurance ĩno nĩ kambuni ĩtoĩkaine na kũratuĩka nginya ndĩarĩ na marũa ma gũgĩkorwo ĩgĩtungata ta kambuni ya insurance. Ngathĩti ĩno nĩ yonete maratathi ma marĩhi maya marĩa mena nginya mĩhũri ya bengi ĩtagwo ya Ecobank, na maya nĩ maratathi maroneka atĩ nĩ maratathi marũmbũĩtio na magatuĩka process kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025. Maratathi makonania atĩ mbeca icio ciatũmĩtwo thaa 9 na ndagĩka 8. Mbeca ciatũmĩtwo kana ciatũmĩirwo kambuni ĩtagwo Discourse Insurance Brokers, na ĩno nĩ kambuni yarĩ na account thĩinĩ wa bengi ĩtagwo First Community Bank. Timing ĩno ya mweri-inĩ wa kanana nĩ ũndũ wa bata mũno. Mũthenya ũguo nĩguo mbĩtĩka cia chance yambagĩrĩria, na hĩndĩ ĩno nĩguo Kenya yambagĩrĩria mbĩtĩka ici, na Kenya yathakaga na bũrũri wa DRC. Maya nĩ mathako mathakagĩrwo kĩharo gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Kĩrĩndĩ nĩ kĩayumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũgĩkorwo makiugĩrĩria timu ya mũciĩ ya Harambee Stars, na gĩkĩ kĩũndũ nĩ gĩacokete gũtangathwo gwatuĩka tigiti ciothe nĩ ciagũrĩtwo cikagũrwo ciothe ciarĩ sold out. No andũ arĩa angĩ macũthĩrĩirie mbĩtĩka ici cia CHAN he andũ monete ha kũrĩra. Mũthenya oro ũcio mbĩtĩka ciambagĩrĩria nĩguo ciringi makĩria ma mirioni 42 ciatũmirwo kuma akaunti-inĩ ya kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF nginyagia akaunti ya kambuni ĩno nĩ yeragwo nĩ ya insurance. No kumbe ona kambuni ĩno ĩgĩtũmĩrwo mbeca ici ciothe ndiarĩ na marũa ma gũgĩkorwo ĩkĩheana ũtungata wa insurance. Ciumia igĩrĩ thiru kuri mũgwanja mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ wa 2026, rũhonge rwa Insurance Regulatory nĩ rũrandĩkĩte marũa gũkindĩra ndeto ĩno wega. IRA nĩ roigĩte kambuni ĩno ya Disquel mwaka ũyũ wa 2025 hĩndĩ ĩno yarĩhagwo atĩ ona ndĩarĩ na marũa ma gũgĩkorwo ĩkĩheana ũtungata wa insurance. Watho wa Kenya ugĩte atĩ gwĩtua nĩ ũraruta wĩra wa insurance ũtarĩ na marũa nĩ mahĩtia, na ningĩ watho ũyũ no ũkoretwo ũkiuga atĩ kũrĩa kambuni ta ĩno ĩtarĩ na marũa ma kũheana ũtungata wa insurance nĩ mahĩtia, kwanja nĩ mahĩtia marĩa metagwo criminal. Marũa ma CAF kũrĩ mabũrũri ma kũrehe mbĩtĩka ici cia CHAN nĩ moigĩte wega atĩ no nginya kĩama kĩa mũbira kũrĩa mbĩtĩka ici igũgĩkorwo igĩthakĩrwo. Kĩama kĩu gĩkorwo gĩkĩoya insurance, na ĩno nĩ insurance ya kũrũgamĩrĩra mogwati marĩa mangiumĩra hĩndĩ ĩrĩa mbĩtĩka ici iragĩthiĩ na mbere. Ũguo bũrũri wa Kenya woyaga insurance ya kũrũgamĩrĩra mbĩtĩka ici tondũ no ciathakagĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya ta ũrĩa CAF ĩkĩendekithĩtie. Ũguo haha tondũ FKF nĩ yakĩrĩhĩte mbeca, na yarĩhĩte mbeca kũrĩ kambuni ya insurance gũtarĩ yarĩhĩte kambuni fake, nĩ ta kũronania mbĩtĩka cia CHAN iria ciathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya ciathire na mbere gũtarĩ na cover ya insurance. Na maratathi mangĩ ngathĩti ĩno ĩnamo nĩ monanĩtie wega atĩ kambuni cia insurance nĩ ciĩkĩtie mahoya nĩgetha ihoe wĩra ũyũ. Ici kambuni ciĩkĩtie mahoya ma kũheo wĩra ũyũ wa insurance cia gũkava maũndũ maya mothe megiĩ CHAN. Hena kambuni ile tota full insurance, hena kambuni ya Old Mutual, odo na kambuni ya Britam. Quotation ya Britam nĩ ĩroneka nĩyo yarĩ thĩ mũno tondũ Britam moigaga no marute wĩra ũyũ na ciringi mirioni 29 turume ĩmwe. Kambuni icio ciothe nĩ ciacokire gũikio nja na kandarathi ĩgĩcoka kũheo kambuni ĩno ndĩragweta kambuni ĩtagwo Disquel. Kambuni ĩno ndĩroiga nĩ kambuni yarĩ fake tondũ na ndĩarĩ na marũa ma gũkorwo ĩgĩtungata ta kambuni ya insurance. Na kũratuĩka wĩra ũrĩa Britam yoigĩte no ĩrute na ciringi ta mirioni 29 wacokire kũheanwo kũrĩ kambuni fake no gĩcoka kuongererwo mbeca ũkĩheanwo na ciringi mirioni 42. No na mũno kambuni ĩno ya Disquel kũratuĩka yaheirwo wĩra ĩtaikĩtie marũa ma kũhoya wĩra ũyũ. Koguo ĩno nĩ kambuni yaheirwo kandarathi ona ĩtaikĩtie mahoya ma gũgĩkorwo nĩ kwenda kũruta wĩra ũyũ. Kambuni iria ciĩkĩtie mahoya ma kũruta wĩra ũyũ ndoiga nĩ kambuni ĩno ya Old Mutual, kambuni ĩtagwo Takaful, odo na kambuni ya Britam. Ĩno ya Disquel gũtirĩ hĩndĩ yaikĩtie application makiuga no mende kũruta wĩra ũyũ. Rĩu kĩũria kĩ haha ũrĩa kambuni ĩtaikĩtie ihoya yacokire gũtuĩka nĩ yaheo wĩra na mbeca ciongerereka kuma harĩa Britam moigaga no marute na ciringi mirioni 29, mirioni ciacoka kuongererwo ciakinya ciringi mirioni 42 na makĩria. Kĩũndũ gĩkĩ ngathĩti ĩno raiga no kĩũndũ kĩrĩ kĩriga. No rĩu ningĩ ndeto ici igĩthiĩ na mbere kwenjerwo gũkoimbũka atĩ ũmwe wa shareholders anene a kambuni ĩno ĩretwo Disquel, ũyũ nĩ mũndũ ũroneka nĩ mũndũ wa nyũmba na abithaa mũnene wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa FKF. No gũgĩkorwo nĩkĩo kambuni ĩno yathondeketwo ndagĩka-inĩ cia mũthia, no gũgĩkorwo nĩkĩo kambuni ĩno ĩtaikĩtie mahoya ma kũruta wĩra ũyũ yacokire gũtuĩka nĩ yaikĩrio mbeca na mbeca ciongererwo ciakinya makĩria ma ciringi mirioni 42. Ndeto ĩno yothe nĩ ndeto ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kenya gũkoretwo na icanjama na gĩkĩ no gĩcanjama
oro kege kia oria maundu magikoretwo magitwarithio nigetha mbeca irio tau ngithie na mbere na ngathiti ino na itana coka ngathiti ni angikono wenda thukuru mwega wa guthoma wa gikiro kia iguru thie kura Jordan College of Technology guku ni guthoma kothi cia gukuheithia wira kothi technical medical hospitality odume na business na short courses no odume maundu ma hair and beauty fashion and interior design maundu ma tourism maundu ma barista mixology maundu ma automotive engineering na maundu mangĩ maingĩ ani andu mahetwo ngerenwa ni undu wa kinyanĩru wa mathomo guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri wa Kenya na nĩ mateithagia kuona attachment marĩhi nĩ mabacĩrĩre namba ya thimũ nĩ 0723111199 na no macerere kũrĩa Jordan Towers mwena wa Thika gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Riu kiama kia UDA nigitikirite gikoiganima kwina mathina manene thini wa ngwataniro makoretwo nayo na kiama kia ODM na UDA gitikira ikoiganima kwina ngarari nyingi ciegie mutaratara wa zoning no ucio toguo nduria wina ngucanĩrio magetikira makoiga kwi maundu mangi maingi matari maraiguithanirio kana hihi maundu mangi magikoretwo me magarari. Chairman wa kiama kia UDA tago Cecily Barire ni aroigire muungano wa UDA na ODM wina ngarari ni magetikira na agacoka akoiga ni marageria gucitwithania na miario no kwa ihinda riri akoiga ati gutire udoro no mwokinyanĩrio ni aroigire atongoria a thiini a ciama ici ni megũgikorwo makiunanĩra njung'wa nigetha marore kana maundu maya mothe ni megũgikorwo makiarĩrĩrio na nigetha ngucanio ici icoke gũtuĩka nĩ ciehera. No rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere UDA ĩretĩkĩra atĩ nĩ magwĩthĩna mũnene thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa makoretwo makĩgeria gũtura na kĩama gĩkĩ kĩa ODM thutha wa kuona wendi wao wa ndiganĩro ya itĩ kũrĩa mena hinya mũno ĩno nĩyo ĩtagwo zoning thutha wa kuona wendi wao ndũrahingio nĩ moigĩte rĩu mena mũbango wa kũrũgamia ahũranĩri thĩinĩ wa itĩ ciothe makoiga nginya gĩtĩ kia president nĩ magagĩkorwo marũgamĩtie mũndũ makambĩrĩria o gĩtĩ kĩrĩa kĩa harĩa igũrũ macokete thĩ nginyagia gĩtĩ kia MCA. ODM rĩu no yambĩrĩirie kuga atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 mbere ũririkane aya nĩ andũ maroigaga megagĩkorwo mena ngwatanĩro na magathiĩ hamwe na President William Ruto na manyitane na mathondeke thirikari no rĩu maũndũ makoneka nĩ mathiĩte na mbere na gũtura maroiga nĩ marebanga nĩ ũndũ wa ithurano ici cia mwaka wa 2027 na maroiga marebanga kwĩna zoning kana gũtarĩ. ODM no yambĩrĩirie rĩu ningĩ gũkĩrĩra Secretary General wa kĩama kĩa UDA wĩtagwo Hassan Omar na makoiga ũyũ nĩwe ũmwe ũkoretwo ũkĩhĩrĩria mbara na ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na nginya magakinya handũ makoiga nĩ abatiĩ gũkorwo akĩherio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩgetha ngwatanĩro ĩno yonekane kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgacĩra ihinda-inĩ o rĩu. Kwena kiama kĩerũ kĩandĩkithĩtio kĩrĩa rĩu kĩrakuruhanio na mwaho ũrĩa wĩtagwo Walida Mwananchi. Ũyũ nĩ mwaho ũkoretwo wĩ wa aregani kĩama-inĩ kĩa ODM. Kwena kiama kĩerũ kĩandĩkithĩtio na gĩgacoka gũtuĩka kĩrakuruhanio na mwaho ũyũ. Kiama gĩkĩ kĩretwo People's Renaissance Movement kana PRM na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kiama kĩa 93 gũkũ bũrũri-inĩ gĩa gĩũteti. Nĩ kũratuĩka atĩ MP wa Saboti wĩtagwo Caleb Amisi nĩwe wandĩkithĩtie kiama gĩkĩ. Nĩ kiama rĩu kĩna nginyagia mawabici no ũyũ wa Amisi nĩ akoretwo akĩonekana wabici-inĩ iria iracoka gũtuĩka nĩ cia kiama gĩkĩ. Ngathĩti ĩno nayo nĩ roiga nĩ ronete ngari cikoretwo na marangi ma Linda Mwananchi gĩcenjio marangi na ici nĩ ngari iracenjagĩrio marangi nja wa wabici ya registrar wa ciama cia gĩũteti. Wabici cikoragwo kuona mwena wa Westlands na maya nĩ maũndũ maronekanire magĩkĩka o hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩratuĩkaga atĩ nĩ kĩandĩkithio hĩndĩ ĩrĩa marakoragwo makĩamũkĩra certificate. Abithaa kĩama gĩkĩ makĩria nĩ maroigĩte atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa yuthi na matanya ma kĩama gĩkĩ nĩ kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa mwathanĩre bũrũri-inĩ wa Kenya na makoiga maũndũ matikoretwo me mega koguo marenda gũthondeka maũndũ marĩa matakoretwo me mega na tũrĩ o hau. Mũng'ethanĩro ũrĩa wĩtagwo wa United Alternative Government mũthenya wa ira nĩ maranĩrĩire maandamano manene marĩa magagĩkorwo magĩkĩka mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ na makoiga atĩ itanya rĩa mĩrũrũngano ĩyo nĩ gũthikĩrĩria President William Ruto nĩgetha akorwo akĩrũmbũiya mateta marĩa makoretwo me maingĩ ma mũingĩ. Atongoria aya nĩ mararĩ hamwe arĩa mararĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Justin Muturi na Eugene Wamalwa nĩ maroigĩte nĩ marenda ũhoro wa ngarama nene ya mũtũrĩre ũrũmbũiyo na haha nĩ maragwetire thogora wa igũrũ wa maguta na maroiga no kũrĩ na mateta mangĩ megiĩ ũhoro wa ũheani wa ibandĩ na maroiga no kũrĩ na mateta megiĩ kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC. Atongoria aya mararagia me kũrĩa mwena wa Kitui na maroiga atĩ matiretĩtie maandamano mbere ĩyo no nĩ megũgĩkorwo magĩtia maandamano na maandamano marĩa megwĩtia megũkorwo manene gũkĩra ũrĩa maandamano manakorwo mahana bũrũri-inĩ wa Kenya. Kalonzo nĩ aroigĩte CEO mũnyitĩrĩri kũrĩa kwa IEBC wĩtagwo Moses Damasonkuri atĩ abatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ biũ ehere na atige wĩra ũyũ na aracoka kuga nĩ mũũru gũkĩra Hussein Majan Hussein
campaign uria wirega gutiga wira Kalonzo no arugite Kenya kana Kenya ni manogetio ni President William Ruto ni undu wa gukorwo maigereirwo magoti maritu maria matumite andu mahane tari ahoi maria matumite andu matuike athini ogwo ni arerire muingi wa bururi wa Kenya wihariririe na woe kura nigetha wigatithie President William Ruto na omwigatithie gea biu gwikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 tueno ya mung'ethaniro kuria mwana wa Ikamba-ini iretwo kombo wa Kenya na muthenya wa muthi timu ino neguthie na mbere na gutwikania kuria Ikamba-ini meguthie Kitui Central na meguthie Kitui South na makirikia kuria mwana wa Kitui makoro makiingira kuria Gicowa-ini na negutithia gicoka ni tuguthie na mbere na kumulika maria Magathiti-ini rucini ruru na thoko ni tuhingurire muthenya ungi munene twarathimirwo ni nyene mwiroreri na muthikiriria riu njitikiriria ngoro ngioya kamweke gaka nigetha ngugeithia amukira ngeithi cia guku gwakurana na ni mwihoko wakwa ati wi thayo ngoro ngioya kamweke gaka nigetha ngurie ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha ukorwo ugitujoin nigetha hindi yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio riu gakorwo ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo tugikumenyithia maria mari magatheti-ini muthenya wa umuthi na riu turathi na mbere na guthikiriria o ta uria turathomerwo ni Gatonye wa Bugomena ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayuka muingi karibu sana Thathaura Magathiti Haya, tugacokereria na maria Magathiti-ini gathi na mbere na guthurima na kumulika ngatheti ya The Standard no ririkane Standard gathi na mbere na ngatheti ino Riu ministry ya githomo ni yugite negetekira ni maina nditine neguo kani utumi wa mbeca cia kurugamirira aruto maundu-ini megi kimathomo kana iria cietagwo cia capitation. PS wa githomo kia muthingi etagwo Julius Bitok ni etikirite akoiga nima gikiro gia capitation ni kunyihio kinyihitio kuma haria Uhuru Kenyatta atigite mbeca ici ciringi 22,000 aroiga mbeca ici ni igwite na igacoka kurugamira ciringi 15,000 na agacoka akoiga ministry igwithitie mbeca ici tondu ati nima ministry ndikoretwo ina mbeca. PS aroiga ati makoretwo magitie mbeca cia kuigana no hindire mbeca cia gayo magakora maheo mbeca itaiganite koguo gutikiri ndungi mangigika no guthie na mbere na kunyihia mbeca cia githomo capitation igakorwo no kunyihira nyiha kiundu giki nikio githinekereirie mathukuru maingi arimu anene ni makoretwo makiuga uhoro wa mathina maria makoretwo thiini wa thukuru cia muingi na murigo uria munene ukoretwo ugicokerio aciari riu thirikari igetikira nima ati maundu maya matikoretwo magithie uria mabangitwo kana uria meragwo mabatie gukorwo magithie. PS aroiga kwina thina na agetikira nginya mathukuru ni makwina thina ni undu wa wagi wa mbeca na akoiga mbeca cia githomo ni nyihitio na mbeca iria ministry ikoragwo ikiamukira ici mbeca ti njiganu. PS ni kwari araragia mbere ya kamiti ya bunge ya park no ni aracokire gucokereria bunge mahitia mothe aroiga MPs nio makoragwo makihitukia budget na aroiga mangienda no makorwo makiongerera mbeca cia githomo araheana muhiano aroiga ni makoretwo makiongerera budget ya maundu ma KJS maundu ma military makoretwo makiongererwo mbeca aramoria murarega kuongerera mbeca cia githomo niki na hau PS ni arakiaria matondu budget yothe hitukagirio kuria bunge koguo agikorwo mbeca cia githomo ni ithiete na mbere na kunyiha MPs matingiorana na maundu maya aya nio ahitukia a budget gethi na mbere na ngatheti no ya The Standard no ririkane no gure irio cia mahiu cia gikiro kia iguru na ngatheti ya The Standard. Riu ndumiriri cia mucemanio mwakanu mucemanio wa TSC na union cia arimu ni undu wa maundu na mathina maria makoretwo magomeire arimu megie SHA ici ndumiriri ni ciumirite. Mucemanio ni mucemanio rekekete muthenya wa ira na hindi ya mucemanio uyu afitha union cia Natina Corporate othe ni maroigite uri arimu makoretwo makiona ruo o kuma hindi ria mathamirio utungata-ini wa SHA na ati ni gukoretwo na maheni maingi ona tondu kiria merirwo tikio makoretwo makiamukira maroiga mathire SHA merirwo maundu mega maundu mathaka maundu manene no ni macokete kumenya macio mothe mari maundu ma maheni ne kumbukete ati SHA ndikoretwo kiheana utungata wa urigiti wa fertility na gutikoretwo na cover iria itagwo ya last expense iria mundu uria ukirugamirwo agicoka utuika ni ahuruka kavyo ndikoretwo iho na ati ona urigiti wa arimu hindi ya maenda kurigitwo nja wa bururi wa Kenya maundu macio mothe mari ma maheni o hiyo ni iroiga ati thibitari nginya nyingi kuratwika mahe meragwo ni mekuheo urigiti hindi kana iria maheagirwo urigiti hindi maina cover ya Minet riu thibitari ici ni cieheretio list-ini ya thibitari kuria mangigitengera marigitwo rungu rwa SHA nikio arimu maroigite no makorwo makiiga mirothi ni maroigite ni megwikorwo magithie mogomo munene hindi iria thukuru igwikorwo igicoka kwambiriria tamu ya keri ni kiumia turorete arimu no maroiga ati urigiti wa SHA ona kuria ukoragwo ukiheanirwo uyu ni urigiti ukoragwo ukiguciria muno ungikaheanirwo rutha uririkane utanarigitwo ni hamba kuheanirwo rutha nigetha urigitwo kwoguo pre-authorization niyo iratwika ni igucagia muno ringi ugatinda wi murwaru wetereire nginyagia mathaa matatu utari uraheanirwo rutha rwa urigiti na ati riu arimu kuratwika no mathire tuthibitari
thibitari twa ikiro ciathi tondu thibitari iria mathiaga mena kavaya minutes ya gikiro kia iguru icio ciothe ni thibitari itari thibitari ni iria cibatie gukorwo ikimarigita rungu rwa SHA. Thibitari imwe ona ni kurega ikoretwo ikirega utungata wa SHA na muno kuratwika thibitari cikoretwo ikirega kwamukira utungata wa SHA tondu na maheana utungata rungu rwa SHA ni makoragwo makimenya mbeca ici ciota kwaga gucokio. Mbere ali mumeritwo ati no makorwo makiamukira urigiti thiini wa thibitari ngiri kenda no maya mali maheni kuratwika haha thibitari iria mangihota gukorwo makiamukira urigiti ni thibitari ta magana meri peke yake. Gwoka ni outpatient alimo kuratwika no makorirwo makirihirwo ciringi ngiri imwe na magana meri ni SHA na kuratwika wacoka rucio warihirwo muthi wacoka ta rucio SHA ikarega gukurihira koguo ningi angiko ni maundu makurumaniria thibitari no thire we thutha wa guikara muno wathie muthenya uyu ngirumanirire ugacoka gutwika urerihira kuma muhuko-ini waku. Mucemanio ucio ni uragicokire gukinyanira maundu ma bata. Mucemanio ni urakinyaniria ati utungata wa fertility hamwe na utungata uria witagwo wa IVF uracoka gutwika ni wacokio. Arimu marerwo ati ni megucokerio urigiti hindi ria mangirigitirwo nja wa bururi wa Kenya amwe ni megwikorwo magithi bururi-ini wa India. Ni marerirwo ati ni macokerio kaveno dagweta ya last expense kwambiriria kiumia giukite. Koguo arimu riu ningi makiuma mucemanio ucio wa muthenya wa ira maraimire mena gikeno na maraima makiinaga makiugaga SHA nĩ njega o kwagira nĩ njega piu. Koguo reke tuone kana maundu ni megwikorwo mari mega kuringana na mucemanio ucio wa muthenya wa ira. Ngioka kurikia na ngathĩti ino ya The Standard na itarĩkia na ngathĩti ino angikorwo ni urenda guthome na ngathĩti ino ya The Standard rugano rukuhutia hihi andu amwe kuria andu mekwaga toro ni undu wa rugano ruru. Kambuni iria nene muno thiini wa thĩ gwoka ni uthondeki wa mibira ya condom riu ni yugite ati ni kuongerera mathogora maya na gikiro gia 30% kana makiria na maroiga ona mekuongerera bei ni undu wa mbara iria ikoretwo igithii na mbere na Iran. Mbara ino ni irahutia andu na njira nyingi. Kambuni ino itagwo Carex ni kambuni ya kuria bururi wa Malaysia ni ithondekaga condom makiria ma milioni 5 ro mwaka no riu na maroiga ati ona icio itiraigana iragurwo muno na thondeki mathondeka mibira itagwo Trojan no mathondeka mibira itagwo Durex thaa icio gukuratwika kwina unyihu wikuo munene muno wa mibira ino ya kodoshe aya agethondekagwo kuratwika thondekagwo na indo iria ciumaga maguta-ini koguo maguta to ma ngari. Ngathĩti ya The Nation rugano rwa page 1 gutire presidency ĩrĩa yakorwo ĩrĩ goro muno na ĩrĩa yakorwo ĩna ũhũthĩri munene wa mbeca kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi gũkĩra President William Ruto ni president wa goro muno. Nĩ kũronania atĩ mbeca iria President William Ruto egũkorwo ahũthĩrĩte gũgĩkinya mũthia wa June nĩ egũkorwo ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 100. Ũyũ nĩ ũhithũrania wa controller wa budget report iria ciumĩte kũrĩa Treasury o ũndũ ũmwe na report cia Auditor General na nĩ kũroneka atĩ mĩaka ĩtakinyĩte na William Ruto ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 88 irorete bilioni 89. Uhuru miaka 10 ahũthĩrĩte 89.9 billion. Kairene ka miaka na William Ruto ahũthĩrĩte 88.8 billion. Koguo nĩ gũkinya arakinyia mbeca iria Uhuru ahũthĩrĩte na miaka 10 we acihũthĩrĩte na miaka 4 icio mbeca nicio ahũthĩrĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire wabici-inĩ. Tukiaria uhoro wa presidency turani uhoro wa mbeca iria huthikite thini wa wabici ya president iria huthikite kuria State House. Mbeca ici no cio ihuthikite wabici-ini ya deputy president wabici yake ĩrĩ thini wa presidency o homwe na mbeca iria kuri huthikite thini wa wabici ya minister munene. Mbeca cia mahuthiro ma Uhuru Kenyatta kuratwika ha itiratarwo mbeca iria ciatwaragwo ũramati-inĩ wa Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũririkana nĩ gũkwarĩ na rũhonge rwetagwo rwa Nairobi Metropolitan Services. Hĩndĩ ĩyo NMS nĩ yaheagwo mbeca kũhĩtũkĩra wabici ya president Uhuru Kenyatta na ici nĩ mbeca iria ciahũthĩkaga na maũndũ megiĩ waki wa thibitarĩ na waki wa barabara gũkũ Nairobi. Na tayari President William Ruto nĩ ekĩte kĩũndũ gĩkĩ magakĩa na agreement teno na Governor Johnson Sakaja na mbeca ici turagweta ũhoro wacio ciringi bilioni 100 itiratarwo mbeca iria ingĩkorwo nĩ igĩikio mũbango-inĩ ta ũyũ. Ũguo ici ciringi bilioni 100 tũraria ũhoro wa presidency ĩrĩ nyika kuma mwaka wa 2022 mũthia-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2023 mathabu magatarwo nginya rĩu. Gaka nĩ kaũndũ karonania ũrĩa President William Ruto ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi bilioni 88. Hakuhĩ mbeca ici ciothe tũraria ihũthĩkĩte kũrĩa State House, icio ingĩ ihũthĩkĩte wabici-inĩ ya president kũrĩa gũkoretwo na mĩthabara ĩtathiraga. State House nĩ gũkoretwo na mĩthabara, koguo hakuhĩ mbeca gĩkĩro kĩnene mbeca ici ihũthĩkĩire kũrĩa State House. Ũndũ ũyũ nĩ ũronania wĩtage extravagance, andũ gũikara megangarĩte ona ndetagũtarĩ thĩna. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania mwegangaro mũnene na mahũthĩro manene ma mbeca. Tũgĩkinya mweri-inĩ wa June kũratwĩka mahũthĩro ma kĩmbeca ma President William Ruto ma mĩaka 4 megwĩkorwo me mahũthĩro ma Uhuru Kenyatta ma mĩaka 10. Gũtirĩ president wanahũthĩra mbeca nyingĩ ũguo President William Ruto nĩ gũcihũthĩra kũhũthĩra wega, na maya nĩ mahũthĩro manene mahana tarĩ mbeca irakĩrĩrio na mwaki. Ngĩrĩkia na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.
Wathani wa speaker wa bunge ati MPs marekia andu wa wira nigetha makorwo nio mekuoya ibande cia andu macoke gutwika ati nio mareheanaga ibande. Kiundu giki ni gituthurite igagayo nene muno oma na gukoneka uhoro wa uheani wa ibande wahota gukorwo ugithogwo ni mwendo wa gisiasa. Andu aingi ni maroiga mwereko uyu wa Wetangula ati ni mwerekera wa wagi wa kihariro kana hi no kaundu ka warakara kungio tondu MPs uririkane ni andu mena bata muno na mitaratara ya githurano na gibande ni gikorwo gigia gibata tondu ndugi githurano tena gibande na mahota gukorwo magithoga uhoro uyu wa uheani wa ibande nigetha megure gisiasa. MPs ni makorwo moi kuria manyitagwo baru muno, ni moi kuria matakaheo kura, ni moi maundu maya mothe na haha no mahuthire maundu megi ibande gukorwo makiagithia andu amwe hinya wa gugathurana wera andu magakorwo manebaine matwike ati riu nio mewira-ini wa uheani wa ibande wamera magire ibande na maere andu mathimo ibande maheane matwarage kuria andu mangitura metereire ibande. Maundu macio mothe ni marehete thina muno tondu MPs aya no magaikorwo makienda guthurwo ibande nicio ikamathura na hihi ona MPs amwe ni maramenya matigakorwo magicoka. Ndeto icio ciothe ni iratario ni Magathiti rucini ruru thaa imwe na ndagika 2 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Ucio ni muthuriti Gatonyo Bogwamen wa Kameme Kayuka Muingi ngoya kamweke gaka nigetha ngucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria Magathiti-ini muthenya wa umuthi. Ririkana twikaga kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday na rucio niguo tugakorwo tukirikia wiki ino ngakuhoya tuthie na mbere oguo tutwaranite o wega nigetha tugakorwo tukimenya maria marathie na mbere. Reke riu nguria ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha hindi o yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio. Eni muthenya wa ira Manchester City ni irakorirwo igithaka kuria EPL na irakorwo ikigutha Burnley bao imwe gwa kibugu, nayo Bournemouth na Leeds mubira wao uraumire draw ya bao 2-2. Riu table ikaire tao Manchester City ni matongoretie mena point 70 magafuatwo ni Arsenal na point 70 magatigithukanio ni utiganu wa mabao. Nayo Manchester United igoka namba 3 ina point 58, nayo Aston Villa igoka namba 4 ina point 58 ona magatigithukanio ni utiganu wa mabao. Liverpool ina namba 5 na uguo niguo kuhana muthenya wa umuthi. Riu ndenda gukuria thiri reke tucemanie haria ha comment section ini tuko tukiaria uhoro wegie uguo toigua State House ikoretwo ikihuthira mbeca nyingi na ni uraririkana kwina andu mathia kuria State House magakorwo makinegerwo mbeca baribari. Andu aya mathia kuria State House mageterwo thiguku makare tokorwo mbeca ici ciratuika ihuthikite nyingi uguo ni imwe cia iria makoragwo makinegerwo. Gitucemanie haria comment sections mutuire inywe mwanathie kuria State House gukoragwo kuhana atia. Ngarikia muthenya wa umuthi hau tucemanie muthenya wa rucio ari muthenya wa Friday na ni mwihoko wakwa ati ni gukorwo na muthenya mwega wihuire ni irathimo na thayo. Tucemanie muthenya wa rucio. Kwa heri kwa sasa.